kameme kaukamuigi tugethathaura magatheti. Na omothe ni muthenya wa aramithi kana Thursday tariki ni 24 mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 ndina gatheti ya Standard, ndina gatheti ya The Daily Nation na gatheti ya People Daily. Tebetorole maria mekireirwo muno thiini wa gatheti ici ciothe ithatu. Gatheti ya Standard rugano rwandikitwo mukana rwekireirwo muno karatathi ka mbere ni uhoro egie rugano rwegie ngari cia ukui wa matatu iritakorwo ikirumirira mawatho na hanini mawatho mothe ma barabara ma ukui. Na ici ni ngari ciunaga mawatho mothe ma traffic ona kurere kana ati ciunaga maya mawatho maitho-ini ma borithi traffic matagwitigira ona hanini. He mbica ihuritwo haha egie ngari imwe iretwo Mood ya rangi wa pink no twitene wa purple, na hakahurwo mbica ya mundu gwitwo George Ruto. Uyu ni mwana wa mutongoria wa bururi ahuritwo ari ngari-ini ino, ahuritwo mbica ni gukorwo gutararia kira kiratuma uyu na ngari ino makorwo magikuruhanio. Ici ni matatu ikoragwo ikirigitwo kana ikoragwo cire cia ateti aria mari igweta thiini wa bururi witu wa Kenya, na wana waingira thiini wa ngari ici okoraga kohana kirabu kuma o matawa makomena menuka maria mari thiini wa ngari ici kuu thiini. Guko ni ukora kwina nginya DJ uratukania nyimbo cia makinya ma kiriu. Guko ni ukora kwina mbeo njethe iraringithia rwimbo tondu kwina nginya dance floor thiini wa ngari ici, na thiini wa ngari ici no ukora athii marahuthira ngari ici makinyuaga dawa cia kulevya o ndumwe na fangi na njohi matagwitigira ona hanini. Nemwe ya ngari ici ni nakuruhanio na mwana wa President Ruto etagwo George Ruto, kuratwika ati ari thiini wa kirugurio kia ngari ino ni gutariria ni muthenya uriku na niko kiari kirugurio giki, na kuratwika ino ni imwe ya iritakorwo igithie cina number plate kana ithiaga barabara itari na number plate no ritwa yandikitwo ni gatheti ya Standard karatathi ka mbere. Gatheti ya The Daily Nation ina rugano rwa Secretary General kana mwandiki munene wa kiama kia ODM etagwo Edwin Sifuna. Uyu ni akoretwo agikirira thirikari na njira nene muno na agokirira mutongoria wa bururi William Ruto, kuria eriga kuga ati William Ruto no nginya agakorwo akigatithio kuma wathani-ini wona twakinya mwaka wa 2027 kuhitukira kura ni a Kenya. Na gatheti ino ria kiuria ikoria tiriri Sifuna ri ni mutumwo kana muhuthirwo ni kiama kia ODM kana Sifuna ri ni umwe wa aregani aria mari thiini wa kiama giki kia ODM uyu uragia kia mwaki thiini wa kiama giki. Sifuna akoretwo akiuga ati ndogo o ndumwe na urumwe gatagati ga thirikari na kiama kia ODM iria makorirwo makiguithania magikira kirore riu ni irikitie gukua, na kauga ati riu maundu makorora kana matigokorwo makikarite wega gatagati ka ODM na thirikari ona thengia mundu gwitwo Raila Odinga kuga ati we me hamwe na Ruto o nginya mwaka-ini wa 2027. Ino ni gatheti ya The Daily Nation. Gatheti ya PD irauga ati Raila Odinga ahota gukaga gukorwo ena bata kana ari wa bata muno kiuteti hari President Ruto, ona ahota gukaremwo ni guteithia President Ruto gukorwo agithurwo itena riake ria keri thiini wa githurano kia mwaka wa 2027. No ne thutha wa kwiyumiria wa gikundi kia Gen Z aria matarakorwo makirumirira mundu o wothe kiuteti matirekuruhania na kiama o giothe ona kana na mwaho o wothe wa kiuteti. Gen Z ni makorwo maharaganitie mathabu ma Raila Odinga na uge wake wa uigi wa andu kana uigi wa arumiriri wakorwo uharaganite ogia fiu na Gen Z ayo ririkane ni makoretwo makiuga ati Raila Odinga ni akoretwo akigeria kwiguna na mirurungano yao na makinya maria mothe marakorwo magikinyukia. Raila Odinga arageria gukorwo akiguna akorwo kigira thiini wa thirikari makarianagira na thirikari o riri magiciragia ati mirurungano yao ni kureha ugaruruku thiini wa bururi wa Kenya, na gukora gitwika ati o marona Raila Odinga ari ta mukunyaniri wa Kenya. Yo ni gatheti ya PD. Tobia na gatheti ya Standard karatathi ka mbere. Barabara-ini cia guku Nairobi ni gucemania na ngari ici ndakonda gutariria igitwarwo na thibidi cia iguru. Ni gucemania na ngari ici itengeretio muno cigerete mwena wa barabara uria itagirirwo korwo ikigerera, na gugitwika ati ici ni ngari irakua ta matatu na igakua athii thiini wa bururi witu wa Kenya na muno guku Nairobi, na imwe cia cio itire na number plate itire na namba ona igitiandikithitio thiini wa sako o yothe, na ngari ici ikoragwo na rwimbo runene taki no wicirie ati ni kirabu kiragithie na barabara. Kora gitwika ati ici ikuwa ku thiini wa kana thiini wa tauni ya Nairobi na itirumagirira mawatho na wanatwika ati ici ngari ni ikoretwo igithuthurio ni gatheti ino ya The Standard. No thuthuria wa gatheti ino ya Standard wonanĩtie ati ici ni ngari cia andu mari igweta inene muno thiini wa bururi witu wa Kenya, angi makoretwo mari na itura inene thiini wa utongoria wa bururi wa Kenya, na makoragwo mehithanĩtie na kambuni itiganĩte na makoragwo mari thiini wa iturwa nene cia kiuteti. Gũgĩtuĩka ati ici ngari ciao itirumagirira mawatho ona hanini na matereba ao matwarithagia ngari ici matagwĩtigĩra ona hanini. Na gatagati ka ngari ici ni
ngari muthemba wa minibus kana bathi nini na ya ica ikuhe gukorwo ikiingira thiini wa barabara yakorirwo ikirugurio iretwo the mood ndire na namba no haria namba ikoragwo ciandikitwo namba cia ngari kiria kiandikitwo ni ritwa na handikitwo ritwa mood kurerekana ati ngari ino yakorirwo ikioneka muthenya wa Jumaa kana muthenya wa Gatano kana muthenya wa Friday niguo yakorirwo ikirugurio kiumia kihituku na yakorirwo ikirugurio nyumba-ini nene ya micemanio guku Nairobi nyumba ya KICC na yakorirwo ikirugurio igongona riria kinyitio ni mwana wa President Ruto wetagwo George Ruto niwe wekinyitie. George Ruto aratuika ati we ambaniririe na ngari ino o kuma kuria yathondekagirwo kuria garage akiingira thiini wa ngari ino magiuka nayo haria mathire kuhoerwo tondu kwari ginya na igongona ria mahoya ngari ino ikihoerwo nigicoka ikinyia mwena wa KICC mathaa ma hwaini mathaa ma utuku kuria yonekaga ikiakia matawa anake nao no kugiriria maugagiriria na senator wa guthuki wetagwo Karen Nyamu onake ni aretie ohoro wigi ngari ici na arauga ati ino kwajeretwo ino retwo mood ni ngari njega muno ni ngari thaka muno akauga ati ni agubanga akorage kuo ni ngari ici o maita meri nigetha akiuma thiini wa ngari icio korwo aiguite rwimbo matu magakienda nginya gukeuka. No thuthuria wa ngathĩti ĩno ya The Standard wĩgiĩ ngari ici wonekete kana ukoretwo kifuata ngari eretwo manifest wonanĩtie ati ni yakoretwo na hau gabere yandĩkithĩtio ni kambuni eretwo 1988 na ngari ĩno eretwo manifest ni imwe ya ici irakorwo igĩkua thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi itarĩ na namba na yandĩkithĩtio na kambuni ĩno eretwo 1988 Technologies Limited na kũrerĩkana ati mwene kambuni ĩno aretwo Kenneth Rono na oyo Kenneth Rono niwe akoragwo akĩandĩkithia ngari ciothe ikuruhanagio na mwana wa President Ruto wetagwo George Ruto na kambuni ĩno yake ya 1988 Technologies Limited kwa ngari icio ciothe ikoragwo thiini wa kambuni ĩno kuragĩtuĩka atĩ nĩ cia mwana wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe George Ruto. Ngari ĩno eretwo Matrix nĩyo yonekanirie thikũ cigana na hĩtũku ĩgĩtwarwo na thibindi ĩrĩ igũrũ mũno yakinya harĩa roundabout-inĩ ya Supreme Court kana igoti ikaru ĩkĩamba kũhũra raundi cigana ũna o hakuhĩ ĩng'aũke na hĩndĩ ĩyo ĩcuhĩrĩirwo nĩ nyanake nyingĩ mũno ciaugagĩrĩria ingĩkoneka no thigara ciagucagia ikenete mũno no ririkane icio nĩ barabara imwe itetĩkĩrĩtio gũkorwo ikĩgerwo nĩ ngari cia ũkui wa matatu na ngari ici gutire kondo itageraga ta barabara ya Harambee Avenue barabara ya Parliament Road ici ni barabara itakoragwo ikihũthĩrwo nĩ ngari cia ũkui no ici ndakona gutarithia ngari icio itakoragwo nginya na namba ikoragwo ciena kana ikoragwo ihana tarĩ kĩrabu kĩna magũrũ ikoragwo ikigera barabara icio ikihũraga honi ona ningĩ igekagia matawa mahana ta ngari cia kuhoria mwaki na borithi ni makoretwo manogete ogĩa biũ nĩ gũkorwo magĩtũra mateng'eranagia na ngari ici kũgeria gũcioera makinya ma kĩwatho makiuga atĩ nĩ mendagĩrio guoya nĩ anene aya makoragwo marĩo ene ngari ici ciothe na hĩndĩ ya ũthuthuria ũyũ wa ngathĩti ĩno ya The Standard ũhoro wĩgiĩ ngari ici manigetha makorwo magĩthondeka rũgano rũrũ kũragĩtuĩka atĩ kwĩna andĩki a mohoro a ngathĩti ĩno mathire makĩingĩra thĩinĩ wa ngari ĩno ndakorwo ndagũtarĩria ĩretwo Matrix makĩanjia kũhũra mbica na makĩhũra nginya ikanga rĩa mbica ĩno makana makĩhũra ikanga rĩrĩ mbica no ikanga rĩa merire ĩkai ũrĩa mũkwenda na mbica icio gũtirĩ kũndũ mũngĩtũtwara ithuĩ nĩ ithuĩ ene bũrũri. Mũikarĩri gĩtĩ wa Motorist Association of Kenya tagwo Peter Murima augĩte atĩ gukira kwa NTSA ondo mwena rwonge rwa borithi uhoro-inĩ wĩgiĩ ngari ici ndĩragũtarĩria na wa kũmakania mũno na kĩonereria atĩ nĩ maremetwo nĩ wĩra wake na oho mũndũ gwĩtwo Mũrima nĩ augĩte atĩ rũhonge rwa EACC nĩ rũremetwo ogĩa biũ nĩ wĩra waruo. Mũrima nĩ oretie ikundi ta Matatu Welfare Association ondo mwena sako itiganĩte cia ngari na ikundi cia matatu ondo mwena andũ angĩ aingĩ kana anyitĩte thĩinĩ wa honge ici cia ũkui mabataire gũkorwo makĩaria ciĩgiĩ maũndũ maya makoretwo na matatu ici irauna mawatho ona maitho-inĩ ma borithi. Reke tũgĩcokere tũthiĩ na mbere tũmenye nake minista wa ũkui nĩ atĩa erĩtwo thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ũhoro wĩgiĩ ngari ici iragĩkua gũkũ Nairobi itagwĩtigĩra ona hanini. Ndũgathiore mũtambo nĩ tũracokereria no nyambe ngũririkania ũhoro wĩgiĩ mũtu wa Nice Extra Premium mũtu wa ngima mwega mũno wana warugĩra famĩlĩ yaku ngima ĩrugĩtwo na mũtu ũyũ wa Nice Extra Premium nĩ magũkorwo magĩkenera tondũ ũyũ nĩ mũtu wĩna vitamins na minerals nĩ ngima ĩcamaga wega mũno na ũthondekagĩrwo kũrĩa mwena wa Mwea harĩa Nice Digital City barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa mwena wa Meru no ũyũ nĩ mũtu ũkuona na thogora mwega mũno thĩinĩ wa nduka o yothe hakuhĩ nawe. Ririkane mũtu to mũtu nĩ wa Nice Extra Premium na ũngĩenda ũhoro makĩria ũhoro wĩgiĩ mũtu ũyũ ũrĩa ũngĩwendia kana ũrĩa ũngĩ
na hihi na wholesale na uhore 0729661667 0729661667 kana 0755200197 0755200197 na ngoririkani kana gicokeria ni ukoroge utariria uhoro wegie kiganda giki kuria mwena wa Mwea kia Nice Pure Mwea Pishori grade 1 kuria mucere uyu ukiumaga tukiririkana ka tukimenya maigano na megie kiganda giki uria maikoro magethia mucere by the way tondu makoro magethia mucere makiria manuthu ya uria wothe uthondekagirwo kuria mwena wa Mwea ni kuria mwena wa Nice Digital City na kundu kwina nginya mikawa ungienda kumenya uhoro makiria no na be udako he 0729661667 0729661667 kana 0755200197 ihinda ria gwiciria haria ungigura broti handu ciringi yaku igukorwo na umithio tirenge ni riri Dhahabu Land Limited makoretwo magikwenderia migunda kundu kwina value na riu ni matumurite Zani Phase 5 kuria Malindi broti iria ciukite na all prime amenities ni ndagika 30 kuma Malindi Town o hauritho na iniuru kuma Malindi Airport mugunda uyu no kuhireirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. Dhahabu Land Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugunda uyu na cash offer ya shiringi 70,000 peke yake na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 6 ukariha 120 share wafici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana hore thimu 0707177177 nyina wa king'ori wathiko hiukite uguo ndamba kuguthuka mucie kuonia king'ori homework thiku ici ndaranyita mathabu na kirudi aliguo kane wira kane kumuonia mathabu tutaigwete horo wa Career Center ate Career Center ri ni marahe arutwo othe kuma grade 1 nginya grade 12 njira hothe ya kiriu ya guthoma mathabu kugerera app ya Office of Career Pathway njira ino nahuthira gaming technology na AI kuhuthia mithomere ya mathabu nero ni njira ya kiriu ya guthomithia ciana mathabu tondu ciana cia thiku ici ni njugi muno maundu-ini ma technology wina ciringi 100 tu mwana ni aguthoma kiumia kigima na wariho kaheo 50 MBs kuma wa Safaricom. Download Office of Career Pathway omothe kuma Play Store kana hesabunaweza.com shagura practice maths ikira details cia mwana ure ciringi 100 tu na mwana akenere guthoma mathabu kiumia kigima o hau thimu-ini yaku. Alright, na wakamwira tucoke thiini wa ngatheti cia muthenya wa muthenya ukuririkania ati bengi NCB no marathi na mbere gutigirira ati maundu mao kana mitaratara yao ni yakorwo gituika digital magaikwira ndurabatara gukorwo gikinya kuria bengi urabatara thimo yaku peke yake download NCBA now ino ni application NCBA ukorwo kihingura account yaku nigetha ukenere maundu maingi muno hamwe no horo transfer bia kana transfer ya besha kuma M-Pesa ginya account ni yaku kwina ngombo kia ukwamukira ginya shiringi milioni 1 kubata ginya 1 million Kenya shillings ukorwo ke invest kana ukorwo kionjorithia thiini wa fixed deposits odomwe na forex trading na maundu mangĩ maingĩ muno kuriha bills ciaku gutuma bia macio mothe ni kwetukira app ino oko download eretwo NCBA now na uhore na mbere nigetha ukorwo kimenya uhoro makiria 0711056344 0711056344 kana 0732156344 0732156344 nĩ thinashara na ndagĩka 49 mathaa ukimenyithio ni Mataha Festival. Mataha Festival Samedo agakuihorera mataha ma njahi waithaka wa Jeni mataha ma njogu John Jagi mataha ma githeri Joyce wa mama mataha ma meji Kariuki wake arutara mataha ma njogu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri ni rwimbo na mwago uria ugakorwo Juja Fairland Grounds juma mothe mweri 9 wa kanana kuma thaa 8 gura tigiti waku kuhitukira star 672 star 55 hash kameme kaukamoigi tugithathaura magatheti na tugicoka ngatheti-inĩ cia muthenya wa mothe we muikari wa kuria mwena wa Githongori mwena wa Kahonera Kajai Kiagima na St Joseph's muthenya wa rucio maundu makorwo mari mega tondu kambuni ya Pwani Oil ithondekaga maguta mega muno mago kama metagwo Sawa Milking Jerry makorwo magicera mwena ucio nigetha mukorwo mugicemania nigetha ukorwo kimenyo horo wigi njira njega cia ukami ukihuthira maguta maya ma Sawa Milking Jerry maria makorwo mari 100% natural na mayo komona na ml kana mililita 50 90 na 200 ml
ml maria matumaga ng'ombe yaku ikorwo itekũhitha iria ona hanini. Tugicoka thiini wa ngathĩti cia mũthenya wa ũmũthĩ, ndakwenda gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ngari irakua gũkũ Nairobi cikiunaga mawatho ingĩ ihana tarĩ irabu, ona we tuĩka atĩ ingĩ ona itirĩ nginya na namba. Na minista wa ũkui nĩ aragĩtuĩka atĩ we nĩ akoretwo akĩgonderera thĩinĩ wa wĩra wake. Ndaragia ũhoro wĩgiĩ ngari ici. Dickson Bogwa na mũikarĩri gĩtĩ wa Matatu Operators Association augĩte atĩ mĩtugo ya matatu ici nĩ ikoretwo ĩgĩtũma maobitha a borithi makorwo makĩremwo nĩ kũruta wĩra kaimana, tondũ o wona makinya kana macemania na ngari ici arĩa makorwo makĩitwara ũndũ ũmwe na makanga makorwo makĩruma nginya borithi aya kana maobitha aya a borithi, koguo makaremwo nĩ gũkorwo makĩrutithia wĩra ũrĩa kwagĩrĩire mawatho. Na watho wa NTSA Act 2012 hamwe na KEBS nĩcio itaragĩria ũrĩa ngari cia ũkui ibatiĩ gũkorwo igĩthondekwo, no kũragĩtuĩka atĩ rĩu maũndũ maya mothe matikorwo makĩrũmĩrĩrwo na ngari ici ndakorwo ndagũtarĩria itirũmagĩrĩra mawatho maya mothe. Na kũringana na mwaria wa borithi etagwo Nyaga Mũciri, mĩtugo ĩno ya uni wa watho nĩ matatu ici ndwagĩrĩire na nĩ ũbataire gũkorwo ũgĩkinya mũthia o gĩa biũ. Na kũringana na obithaa ũmwe wa traffic ũrĩa ũtanenda gũkorwo akĩgwetwo kana kũmenyeka rauga atĩ mũborithi o wothe ũrũgamagia ngari ici kana kagaria kuoera makinya ma kĩwatho ngari ici, ũrĩa akoragwo akĩona nĩ kũherithio na njĩra ya gũtũmwo kana kũhũrwo transfer agatwarwo icigo ingĩ kuma gũkũ Nairobi na agaikio na nja ya Nairobi. Na obithaa ũyũ augĩte atĩ matatu ici nĩ ciethemagwo mũno nĩ maobithaa a borithi, na torauga kauga atĩ o marĩ ta maobithaa a borithi nĩ mahete ngari ici marĩtwa, handũ ha gũciĩta marĩtwa macio mandĩkĩtwo tondũ tikĩrĩ na number plate maciĩtaga GK1, GK2, GK3 na GK4. Na kauga atĩ ici ngari nĩ ikoragwo igĩkenerera kuna mawatho ona muno makiria ma uria ambulance kana kanyaga kana tunyaga twa thirikari tukorwo twikenera kuna mawatho. Ririkane ambulance no cio citikirijo kuna mawatho kana guthie itekuhuthira mawatho maria mahuthagirwo hindi ria ngari iwekire thiini wa wira wayo. Na korage twika ati ici ngari ici ndakonda gutariria ici tionaga mawatho kana itihuthagira mawatho ona mariku, ona iciunaga mawatho makiria ma ambulance thiini wa bururi witu wa Kenya. Na thiini wa video ikoretwo igitherema thiini wa nenda cionekaga kana thiini wa nenda-ini he video irakorwo ikioneka ngari ici wana waingira kuria thiini urakora ati ngari ino ihana kirabu kuragituka ta kirabu kina maguru. Wana waingira ku thiini wakora kwina DJ uratukania nyimbo kuma bururi wa Jamaica, wetwika ati athinao makoragwo magikenio ni ahiki matari na nguo nio makorwo makiinira aria manakorwo magikuo ni ngari ici, aria nao maragikuo kana athii aria magikuetwo ni ngari ici makorwo magikena makenyuaga njohi, angi makenyuaga dawa cia kurebia na maundu mangi. Na kuragituika ati wona wakinya muthenya wa gatano ta rucio muthenya wa Friday athii mariha kindu gitagwo return trips, akareha guthie na gucoka na guthie ringi no getha kenere maundu maya mothe. Gakenera rwimbo thiini wa ngari ino ni gukorwo kwina njohi thiini wa ngari ici, gukorwo kwina nginya thigara, gukorwo kwina nginya bake ondo mwe na fangi. Yani gikineta kirabu gikiritwo maguru gikui andu thiini wa bururi witu wa Kenya. Na wetwika ati maundu maria makoretwo magikiunwo kana mawatho mamwe maria makorwo makiunwo ni ngari ici ni maingi muno, no hari macio ni uhoro egi icio cia ndereba gukorwo ni ihumburitwo ikakorwo ihakitwo rangi wina nja ndungiona ndereba, kuhithwo kwa number plates igikorwo irutetwo na gwekirwo maritwa handu ha number plates, guthakwo kwa nyimbo cire iguru muno ondo mwe na honi hana iria cia mugithi, matawa manene marakorwo makihura nginya mathaini ma muthenya mahana mane ma ngari cia kuhoria mwaki ondo mwe gutwana na ngari cio korige twarirwo kuria gutafataire barabara iri tafataire na kuria andu makorwo makigera na maguru na maundu mangi maingi muno. Icio ni ngari iria korige thina mbere korige kiruta wira thiini wa bururi witu wa Kenya na muno guku Nairobi. Hero kana rugero rwandikitwo thiini wa ngatheti ino ya The Standard rwegie mundu gwitwo Susan Njoki wa Kamegere, rwandikitwo thiini wa ngatheti ino karatathi ga gatatu na kuria tukate kiriga kigie gikuo kia mundu gwitwo Susan Njoki wa Kamegere no kirathi na mbere korige kineneha no ni thutha wa uthuthuria wa post-mortem ukorwo ugikwo. Susan uria ni mutumia miaka 48 na ni mwambĩrĩria wa Toto Touch akuire muthenya wa Jumaine kiumia kiria kenge kuri muthenya wa Jumaine niguo akorirwo agikua. Na kuragetuika ati akoretwo akirutwo thiini wa muciĩ wake kuri mwena wa Kileleshwa na amukui aria mamukuire makiuga ati ena thina wa meciria. Susan ni ndagĩtarĩ na akuire kumana na guitwo, na ndeto ĩno yumanĩte kumana kana ĩkoretwo kiumbuka kumana na uthuthuria wa post-mortem uria wakorirwo ugikwo muthenya wa Jumaine kana keri ga kiumia giki turi uria wakorirwo ugikirwo kuri mwena wa mochari ya Montezuma Mona Lisa Funeral
Funeral Home goko Nairobi na wekirwo ni athuthuria atandatu a miri. Dr. Peter Muturi ni umwe wa aria makorirwo mageka uthuthuria uyu na arugamirire family augete ati uthuthuria no akorirwo kionania wega ati Susan ni guitwo aitirwo ona ti kwita ni guitwo aitirwo. Dr. JN Dongonake arugamirire mwena wa thirikari na augete ati kumana na uthuthuria wao Susan ni guitwo aitirwo ti guitwo aitirwo kuringana na ndeto ire maikorirwo magithuthuria na magikiona na mumirira maya ma athuthuria aya atandatu megie gikuo kia mundu gwitwo Susan Njoki rimwe ni makoretwo magikira mukonde kana makahura mukonde ndeto egie guoya uria makoretwo na family ya Susan ati Susan ni kuragwo oragitwo muthenya uria Susan akorirwo agikuo kuma gwake mucii ni akoretwo kigathika ndumiriri mutambo-ini wa Facebook yake na kiuga ati kwina arume eri na atumia eri aria ni nathi aria makoretwo magiuka ginya gwake mucii makimukua kia hinya na mbere ya kumukua kia hinya mambire kumutheca cindano akiuga ati ni muthuri wake wa matumite no akinya kuria thibitari Susan agacoka kuongerera kuuga ati ni akorirwo agikomio handu the kia hinya na agithecwo cindano o ingi. Susan ni akorirwo akirekodi kana akioya mugambo wake kuria aiguikire kana kuria araiguika akigeria kwaria na madagitari aya makoro makimurekereria akauga ati ruo ni ruingihire muno na agikorwo ku ni kuo agukwira kaba coketio o kuria mucii nari agekwire kuria gwake mucii. Rugono kandi kuthini wa gatheti no ya The Standard rugie mundu gwitwo Susan Njoki wa Kamegere na Susan ni athumburagwo ni murimu wa meciria depression o ndumwe na bipolar na family ya Susan na yugete ati Susan wona atwaro thibitari ni makorirwo makiaria nake muthenya uyu ungi kiroko gia thinacara na nuthu ni kuringana na sister ya mundu gwitwo Susan witagwo Priscilla Wanjiru ni maririe na Susan kuri thinacara na nuthu cia rucini na agikinya ginya kuri thibitari-ini no ikinya thibitari-ini ni agiririo kuona sister yake mundu gwitwo Susan na akirwo ati ndangimuona o ginya ithe kana o ginya muthuri wa Susan etekerie andu aya a family maigire kou. Wanjiru augete ati ni acokire kiamba kumagara na agicoka mathaa ma muthenya no akinya ningi akiwagirio o kumuona ringi na rira macokira ukorwo magitikerio kumuona Susan ni areketie kuhuruka. Wanjiru niwe wakiri wa family ya Susan na augete ati ni mekwambika macira igoti-ini maria makorwo magithitanga thibitari o ndumwe na aria othe makorirwo makinyita itemi o riothe hari kuragwo gwa Susan Njoki wa Kamegere. Wanjiru ni oretie maritwa kana akoretwo kiuria maundu maiganona maria matari na anja no mwe wao ni watangikagira Susan aliko thibitari niki giatumire thibitari ugirie family kuona Susan na no wakoretwo agitekerio kumuona hindi yo ayangi magiragio na no watumanite Susan akora kigirwo o gwake mucii na itanya riake riari ririku. Family no irendekithia uthuthuria ukorwo gekwo makiria na makauga ati mwiri wa Susan ndugakorwo kiamba kurekererio kuma moshari. Muthuri wa Susan hamwe na aruti wira angi aigano na thibitari-ini ino kuria Susan akorirwo agikwira ni makorirwo makinyitwo no thutha ucio maikorwo makirekererio na guoya uria Wanjiru wakiri uyu wa family enaguo ni ati aya ni andu magikorwo ginya makiuma goko bururi-ini makorwo makiurira bururi wanja na makorwo makiuria DCI makorwo makihanyukia uthuthuria wao. Fantas Kamegeri uyu nake ni brother kana muru wa nyina na Susan. Uyu ni watigeirwo Susan nigetha amurere arita brother yake kana ari brother yake o mwaka-ini wa 1994 riria nyina wa Susan kana nyina wao akorirwo akihuruka na ugete ati ni makoretwo mena mathina maingi muno magikura na akauga ati ndaramenya niki giatumire muthuri wa Susan atumane mwari wa nyina akorwo akioywo thibitari kana akioywo mucii na atwaro thibitari o riri Susan amenyerete gukorwo agithii thibitari-ini wa Aga Khan. Rugono kandi kwa thini wa gatheti ino ya The Standard ya muthenya wa umuthi tukirikia na gatheti ya The Daily Nation riu mwandiki munene wa kiama kia ODM ni aketie mwaki wa kiuteti thini wa kiama giki Edwin Sifuna ni akoretwo agikirira na njira nene muno thirikari ya William Ruto o ndumwe na kumenereria ndogo o ndumwe na unyitaniri wa kiama kia ODM na UDA na akauga ati ndogo ino yothe gatagati ga ciama ici cieri riu ni ikoretwo gikobobana no ririkane mundu gwetwo Edwin Sifuna niwe mwandiki munene wa kiama giki kia ODM na akoretwo kiuga o riri nake Raila Odinga akoretwo kiuga ati ndareheria kana matigukorwo magitigana na Ruto o nginya mwaka-ini wa 2027 no kuragitwika ati gaka ni gacira ka mundu gwetwo Raila Odinga gukorwo akigeria kweherera urumwe uyu menaguo na thirikari ino ya Kenya Kwanza. Sifuna naugete ati ndagekinya thina wa mucemanio ubangitwo ni kiama kia ODM wa korora kana wa guthuthuria uhoro wegie oiguano uria makorirwo magikanirira na kiama kia UDA uhoro wegie mirurugano iria yari kuna maundu maria makorirwo makiguithanirio thutha wa mirurugano ya Gen Z. Ndeto ino yukite o thiku ithatũ peke yake 3 days kana thiku ithatũ peke yake thutha wa mutongoria wa kiama kia ODM mundu gwetwo Raila Odinga gukorwo akianirira na kuga ati we ndaratigana
atigana na Ruto magakorwo marĩ hamwe nake o nginya mwaka-inĩ wa 2027. Na ona thengia ya Sifuna kuoneka akihura thirikari, mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ndaramakio nĩ ndeto ĩno. Na kuri mweri-inĩ wa gatano, ni mweri wa Mei, Raila Odinga ni akoretwo akiyumiria na akiuga ati Sifuna nowe mwandiki munene gutire mundu mweheretie, na oho akiuga ati nowe mwaria wa kiama giki. Kuragituika ati uyu ni mubango wi haha kuringana na athuthuria a kiuteti marakiuga ati ni mubango ubangitwo kana ni kandi iragibangwo ni Raila Odinga cia kweyeheria thiini wa mungano uyu makire naguo na kiama kia UDA. Na wetuika ati mubango uria wiho ni kweheria kiama kia ODM thiini wa mungano uyu, tondu Sifuna ni akoretwo akiaria na kauga ati mwaka-ini wa 2027 hindi ya ithurano kiama kia ODM no gikorwo gitari no hoti wa kuiguithia a Kenya ati ni magakorwo makimarutira wira wega, tondu ndagika ino mararutithania wira na thirikari ya William Ruto iria itakoretwo ikiendeka ona hanini ni a Kenya. Agakiuga ati he bata makorwo makieheria thiini wa uiguano uyu nigetha wakinya mwaka wa 2027 makorwo mehandite wega na mena uria magikorwo makiguithia a Kenya nigetha makamathura. Rauga ati kiama kia ODM kina uhoti wa ukahotana mwaka wa 2027 na kweheria mundu gwetwo Ruto wathani-ini. Na kuringana Professor David Monda, uyu ni mutaramu wa kiuteti, arauga ati uhoro wigie Sifuna kweherio thiini wa kiama kia ODM korwo kiama gini kirenda gukorwo ikimweheria kingiamweheririe tene. Agakiuga ati gaka ni karata karagithakwo wega, ni kandi irabangwo wega ni Raila Odinga nigetha gakorwo ena mweke wa korwo akirugama kana arugamie mundu mwaka wa 2027. Gitwe tukinyi hau tondu mathani mathira no hende to yandikitwo egie mutongoria wa bururi thiini wa ngatheti no ya The Daily Nation kuria rauga ati amongetheri kana ateti aria marakorwo making'ethanira nake ndeto egie kugaga ati Ruto must go, aramihanania no horo egie wash na kauga ati aria othe marakorwo makira a Kenya ati Ruto must go acio ni andu marahananio na wash gutire na mubango menaguo matariria neti amangika ni maundu mariku mabangite wekira a Kenya handu hakuga ati hindi ciothe no Ruto must go. Ni mitambo-ini ya kameme kayo kamwe wakamwire tuge mohoro ma thaa imwe nyambe nguririkania horo egie we urenda gukorwo giaka mucii waku na ni thumbukite ogia fiondo kama kewekinye kwere kwa KCB, tondu KCB marakunegereria 105% mortgage financing. Makwira ati mbeca irabatara kone ciringi ta milioni 10 makunegera milioni 10 na makuongerera tondu no makorwo magikunegere ngombo ya nginya ciringi milioni 10.5 10.5 million Kenya shillings. Ukone kuga ati mbeca ciothe irabatara magakunegera cire ciothe na makuongerera 5%, na ino 5% ne birio kuhothira thiini wa legal fees, valuation, odumwe na insurance na maundu mangita macio, na makorwo magikunegere nginya miaka 25 25 years ya gukorwo gicokia kana kuriha ngombo ino yaku, na marakunegere na interest ya 9%. Ndravata ukorwo wi mumemba wa KCB, ugikorwo hiwe muhori wa biashara, wi mwandike kana wi nja ya bururi, kaundu ni kahuthu muno gubatara ukorwo kikinye kuria thiini wa ruhonge oruothe rwa KCB ukorwo ugikioya ngombo ino ugunike na mucii waku, na no ukorwo kiandika SMS wandike kiugo mortgage utume kuri 22522 wandike kiugo mortgage utume kuri 22522 ona kana hore 0732187000 0732187000 kana 0711 087 000 0711 087 000 0725